Mĩhang'o ya gũtara andũ bũrũri-inĩ ĩkambĩrĩria mwaka ũkĩte wa 2019. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtanywo kũrũmĩrĩrwo nĩ ũgai wa mĩhaka icigo-inĩ cia ũmbunge guothe bũrũri-inĩ. Ũgai ũyũ ũkĩte rĩrĩ icigo 27 cia ũmbunge cirĩ kĩgera-inĩ gĩa gũteanĩrio kana kũnyitithanio kumana na kwaga gũkinyanĩria mũigana wa andũ arĩa marendekana gĩgatiba. Mũigana ũyũ waigirwo arĩ andũ 133,000 hĩndĩ ya ũtarani ũrĩa wĩrĩga gũthaganio bũrũri-inĩ. Gĩgatiba kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC ndĩngĩkĩra icigo cia ũmbunge makĩria ya 290 no no ĩcenjie mĩhaka kana marĩtwa ma icigo cia ũmbunge. Icigo iria cirĩ kĩgera-inĩ gĩa gũteanĩrio nĩ hamwe na Kangema na Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a, Othaya, Tetu na Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri na Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ingĩ nĩ hamwe na Siakago, Lamu East, Lamu West, Mvita, Mwatate, Wundanyi, Voi, Kilome, North Horr hamwe na ingĩ. Imwe cia icigo iria cirĩ kĩgera-inĩ gĩa kũnyitithanio arĩ Kangema na Mathioya ta ũrĩa ciarĩ hau kabere. No rĩu ũrĩa tũgũkĩenda nĩ atĩrĩrĩ, constituency iria nene rĩ, nacio no twende cikagayagĩrwo kĩgĩna kĩnene kĩa mbeca ta ici cia CDF na maũndũ marĩa mangĩ gũkĩra kĩrĩa constituency iria nini cirona. Mendekithia ma kũnyitithania icigo imwe cia ũmbunge ta Othaya na Mũkũrũ-inĩ makĩambĩrĩria gũtũngio ũregani nĩ atongoria na amwe a aikari a icigo ici. Gũtirĩ kana gaciaragwo gagacoka gagateo tondũ ona tũtikĩrĩ dustbin ya constituency atĩ nĩ tũgathiĩ gũikia iria irĩ kuo. Kwoguo twarie mangĩ no gũtirĩ tondũ rĩu ũngĩũka Othaya no twĩrwo tũtikinyĩtie arĩa marendwo, no ũngĩũka kũu nĩndĩrakamata neti andũ maciare mongererwo wakĩmanyihĩria ũikaro nĩkĩ. Mendekithia mangĩ mareyumĩria nĩ ta gũthamio kwa wadi imwe kuma icigo iria cirĩ na andũ aingĩ ithamĩrio icigo-inĩ iria itarĩ na andũ aingĩ. Mũhiano wadi ya Mũrarandi ĩkĩendekithio gũthamĩrio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kuma Kĩharũ arĩ njĩra ya kwĩmbaimbia mũigana wa andũ Kangema. Wakorwo kũrĩ ũndũ ũtangĩhinga na nĩ ngwenda kuga oro gatene na to Kĩharũ, nĩ kwĩra mũndũ ũramenyerete headquarter yake ĩkona ningĩ ũmwĩre nĩ wamũthamia. Haro iria tũraigua ci Laikipia na Nyandarua nĩ hĩndĩ tũngĩanjia gũcirehe matũũra-inĩ. Koguo handũ ha kuoya icigo imwe igatwarwo kũrĩa kũngĩ na ici ingĩ kũrĩa kũngĩ, nĩ tũnyitithanie arĩa anini. Kenya no ĩcabwo nĩ ambunge 180. Gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa ndereti ĩrĩa ĩreyumĩria nĩ ya gũthamio gwa gĩcigo gĩothe. Gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa ndereti ĩrĩa ĩreyumĩria nĩ ya gũthamio gwa gĩcigo gĩothe kĩa ũmbunge kuma kaunti ya Nyandarua nginya Laikipia. Warĩ njĩra ya gũthamĩria amwe marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia West nginyagia Ndaragwa kuongerera namba. Ona kũrĩ ũguo IEBC ndĩngĩgarũra mĩhaka ya kaunti. Icigo ici 27 nĩ iria ciarĩ ngitĩre nĩ gatiba ya mwaka wa 2010 no mwĩhoko warĩ andũ nĩmakuongerereka gũkinyĩria hĩndĩ ya ũtarani ũngĩ. Kamĩtĩ ya IEBC ĩkiuga hĩndĩ ya ũgai ũkĩte wa mĩhaka gũtirĩ gĩcigo ona kĩmwe kĩgitĩre. Kĩrĩa ingiuga thirikari ĩke nĩ kũnyongerera mbeca. Koguo ũhoro wa kũgayania niĩ wa mbere ona ndũrĩ gatiba-inĩ tondũ tũtingĩongerera constituencies iria ciĩ thĩinĩ wa Kenya. Mũmbunge wa Kieni Kanini Kega agĩthingata andũ gũgacoka kwao kũrĩa maciarĩirwo hĩndĩ ya ũtarani ũcio mwaka ũkĩte kwĩmbaimbia mũigana wa andũ. Ambunge icigo-inĩ imwe cia ũmbunge makoretwo magĩtetia ũingĩ wa andũ icigo-inĩ ciao kana ũnene wa icigo icio. Ngiriboti ra Inooro TV, Rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.